Nĩ mũhuko wakwa mũthenya waku kĩrĩoro wega na Ngai no thiĩ na mbere gũkũmenyerera ona ithuĩ teguo kwa Moses Kanyina TV ngumo no goci-inĩ ciake na angĩhoka mĩhang'o yaku ĩthiĩtwo na mbere wega nĩ akũmenyereire na ithuĩ teguo gũkũ kwa Moses Kanyina TV rĩrĩa ndĩreo ihinda rĩngĩ gũkũmenyithia marĩa tũrangi ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ mũthenya wa Monday nĩ mweri 30 nĩ mũico wa mweri na nĩ mwaka wa 2020 mweri wa November 30th November 2020 na yo ngathĩti andĩkia ngathĩti ya Daily Nation mote kĩramu kĩa rangi mũirũ mũtungu makamondereria headline karatathi-inĩ ka rangi wa white makandĩka where are these school children? Where are these school children? Ciana ici cirĩkũ cia cukuru? Ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere ĩkamũtora rangi ndeto ĩno ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo mweri-inĩ wa 10 rĩrĩa ciana cia kĩrathi kĩa grade ya kana kĩrathi gĩa kanana na form 4 macokire cukuru kũrĩ ciana itarĩ ciamenyekana kũrĩa ciagĩire kinya ũmũthĩ ũyũ kana ciana ici ciagĩire kũ na nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ korwo ĩno yandĩka na headline cia Gĩkũyũ ngĩandĩka atĩrĩrĩ irĩkũ ciana ici cia thukuru ciana cia thukuru irĩkũ ĩngĩandĩkĩte na njĩra hũthũ kandĩka atĩrĩrĩ ciana cia cukuru kana cia thukuru irĩkũ ngathĩti ĩno kauga atĩ makĩria ma andũ arutwo 20,000 ya kĩrathi gĩa grade 4 gĩa kanana na 20,000 na kĩa form 4 andũ 20,000 arutwo 20,000 matiũĩkaine kũrĩa marĩ tondũ matiahotire gũcoka cukuru. Ngathĩti ĩno kauga kũrĩ itũmi mwanya iria ingĩcũngĩrĩria ciana ici ikorwo itiacokire cukuru no itũmi itiramenyekana cararũkũ. Ndeto ĩno nĩtũkũmenyetie page ya 7 na ndeto ĩno hithũkĩte atĩ ciana 20,000 itiacokire cukuru rĩrĩa ciana ici cia grade 4 na kĩrathi gĩa kanana na form 4 ciacokaga o rĩu ciana ici ingĩitanyĩtwo gũgakorwo igĩcokereria cukuru Januari 4 mwaka ũgũka wa 2021. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria o page ĩno ya mbere ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria page ya mbere ĩgagĩkiuga atĩ April as chief set to collect BBI signatures. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ikundi cia gũtetera ũma wa andũ nĩ ciambĩrĩirie kũnegena nĩ kĩrĩa thirikari kũratuĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthĩra macibũ harĩ gũkorwo nĩ maroria macibũ makorwo makĩoya BBI signature cia BBI mĩhang'o-inĩ ya kuoya kana kũgarũra gatiba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu ikundi cia gũtetera mũingĩ ikoria nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩkorwo nĩ wĩronekana nĩ ĩrahũthĩra mahinya mayo kũhũthĩra macibũ gũthiĩ kuoithia BBI kũrĩa matũũra-inĩ. Haya na ngathĩti ĩno tũrĩa page ya mbere ragĩkiuga atĩrĩrĩ Ruto keeps to Uhuru meeting in 1 week after giving BBI launch a wide berth. DP no show a security talk. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ndakoretwo akĩonekana nĩ akoretwo akĩrũga mĩcemanio ĩrĩa ya president kana ya bosi wake President Uhuru Kenyatta. Wa mbere augire nĩ warĩrĩa thaĩri ciekĩragwo kana BBI yekĩragwo thaĩri kana BBI thaĩri ciambĩrĩirie kuoyo na ũndũ ũcio ũkĩrugũrio ndathire na kũragĩtuĩka weekend kuma Thursday kinya Saturday ndathire mũcemanio wa kĩũgitĩri wagĩtuĩka ciumia 2 mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ arũgĩte mĩcemanio ĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta. Kuma hau tũgathiĩ page ya kerĩ na twakinya nĩ harĩa hetagwo nĩ quote of the day nĩ page ya kerĩ na ũrĩa tũrang'etia haha nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Wangari Karũa na Martha Wangari Karũa aroria andũ arĩa marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe manyitane nao kũringana na gatiba ĩno ĩrenda kũgarũrwo ya BBI. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa marĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩretwo Linda Katiba rĩu marenda gũkorwo makĩrangĩra gatiba ĩno ya bũrũri ũyũ makiuga gatiba ĩno ĩrenda ya 2020 ĩrenda kũgarũranio na gũthũkanio nĩ andũ
matare na wendi mwega wa bururi uyu na akori a Kenya othe manyitane nigetha maregane na mibango yothe ya kugarura gatiba eno ya 2010 akiuga ne gatiba njega iria yakorirwo kinya ikigano thiini wa thĩ ati nimwe ya gatiba iria njega na uguo Karũa hamwe na timu yake iria maratongoria gikundi kia Linda Katiba Movement riu makori a Kenya memenyerere muno matikana hitukie gatiba eno tondu ni makarira thutha-ini. Kumagia hau tukaigire mwe kwa mwe kinya feji ya kana riu kuragituika kuri na ikundi cia gutetera uma wandu ni ciambiriirie kunegena na igokirira thirikari ni kiria kuratuika riu marathinikiriria macivo moe thairi kuria macinani kana kuria matũra-ini na ndeto eno igathi na mbere kuonekana ona county commissioner na anini yao mari oitari-ini riu ria guthinikiriria macivo makorwo makioya thairi kuma kanire kuria mwena wa Vihiga kuria kugerera commissioner wa kuu mwena wa Vihiga Ochiro Oyugi uria urane na governor wa mwena ucio Wilbur Otichiro riu marambiriirie mihango ya kuria macivo moithie thairi icio na marera macivo ucio matigirire ati gugakinya kiumia Jumatatu ya kiumia giguka magakorwo mwete thairi 1,500. Kuma hau tukaigire mwe kwa makinya feji ya kaigana turaigire mwe kwa makinya feji ya gatano na wona turakinya feji ya gatano turakora Kwales SDP skips Uhuru event kuragituika munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arũgĩte mĩcemanio ĩrĩ ya yaĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi gatatũ ga kiumia kĩu kĩrathirire na rĩo wikendi ĩno kana kwambĩrĩria Thursday kinya Saturday nĩ ararũgire mũcemanio wa mwanya mũno kũrĩa akoragwo arĩ memba wa kanjũ ya ũgitĩri ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa kanjũ ya ũgitĩri ũkoragwo ũrĩ na atongoria honge ciothe cia ũgitĩri na ũrarĩ kũrĩa mwena wa Samburu gĩikaro-inĩ kĩa ũmbirarũ no mũndũ gwĩtwo Ruto ndaigana gwĩkinyia kuo ni arang'athirie guthie mucemanio ucio uria urahaririirio weekend ino na ni kuria kundu gugwitwo Kenya Defence Force Kamanga Military Camp ni kambi ya jeshi ya Kamanga iria iri kuria mwena wa Samburu na mucemanio ucio ukagwo ni atongoria mwanya aria mari honge-ini cia ugitiri haria hamwe na minister wa ugitiri wa thiini ndomwe na minister wa urangiri munene wa watho mutongoria wa mbiraru mutongoria ruhonge rwa maundu ma ugacero kana intelligence na mutongoria wa ruhonge rwa borithi othe ni makoragwo magiuka no mundu gwetwo DP ndaigana gwikinyia mucemanio-ini ucio ukuragituika hari kiumia kimwe aruga micemanio iri ya President Uhuru Kenyatta kana President Uhuru Kenyatta ria ratongoria tugithi feji ya gatandatu Raila confident of BBI success mundu gwetwo Raila Odinga rauga ena mwihoko ati BBI ni gukorwo ikihituka hatari maundu maingi na akoria a Kenya mathie na mbere gukorwo makimenyita mbaru na aritie guo kuria mwena wa Mombasa riria ari kuo muthenya wa ira kuria arerire aitheramu ati gutiri na ihinda ringi ria kuongerera kana kuruta BBI mugithi ni ureketie guthonga na uguo hatire kindu mangicenjia. Kuma hau tugagithie imwe kwa makinya feji ya mugwanja kung'etia ndeto iria ndakumenyithia feji ya mbere fear of massive drop out when schools reopen kuragituika riu kuri na wagagu munene wa kuria ciana kana hihi ciana ni igacoka uria itanyitwo thutha wa ciana cia kirathi gia kanana kia grade 4 na form 4 aria mari macoke ciana 20,000 cia irathi icio itiukaine kuria iri na kuratuika hari itumi ciganona iria ingicungireria ciana ici ikorwo itikire thukuru kana itiacokire thukuru mamwe maundu maria maracungiria ciana ici gukorwo itire thukuru ni gutuika ati ciana imwe ni ciarikirie kuoha ciana cia iretu ciana iria ingi nacio kihiko gia tene na ciana iria ingi gwatuika ni ciingiriire mawira thutha wa guikara micii magithii makiona kaba guthie mawira-ini handu ha guthomaga na ningi kuragituika hario gitumi kingi gia ciari gukorwo kuria ciari mo maragire gucokia ciana ciao cukuru magitigira itikanyitwo ni murimu wa COVID-19 gikundi kiria kingi gia ciana kurerekana kiagite gucoka thukuru thutha wa miikarire na miturire yao kuhingicana na gukobobana thutha wa kuigira maundu megie dawa cia kulevya maundu ma kuonana kimwire na maundu mangi waganu mukoiko kuma ulo toya kigira kinya koria moe feji ya kaigana ni feji ya thiini ya 11 Garissa killer Belesero
found dead in cell. Jakara ya maitho matuna ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuruhanĩtie na ũtharĩkĩri na ũragi wa ciana university-inĩ ya kũrĩa Garissa na nĩ mwaka wa 2015. Kĩmaramari jakara ĩyo ĩgwĩtwo Charles Beresero, Rashid Charles Beresero rĩu nĩ kĩrakuire kũgerera kwĩita. Kuringana na ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ rũhonge rwa njera ya kũrĩa Kamiti, kĩmaramari kĩrĩa kĩrohetwo maica nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ĩyo kũratuĩka kĩroire mũhĩndo kana kĩroire kĩndũ gĩtagwo mũrengeti, kĩraũkaia na kĩracoka kĩrathondeka kĩana na kĩracoka kĩrecuria thĩinĩ wa njera ĩyo thĩinĩ wa thero number 24 Block H. Kuma hau tũgathiĩ rĩu kinya harĩa ngathĩti-inĩ tuonagia ũhoro wa ndeto na mbica today in history. Ndeto na mbica mũthenya wa ũmũthĩ tũrona kwarĩ ũmũthĩ kũrĩ Novemba 30, ũyũ nĩ mũico wa mweri mwaka wa 2020. Tũgacokio na thutha Novemba kana mweri 30 mweri wa 11 mwaka wa 1964, 30th November 1964 mũthĩ arĩ 30th November 2020. Haha tũrona 1964 ũrĩa kwarĩ 30th November. Kuma mwena wa ũyũ nĩ ũrĩa o hĩndĩ warĩ Rift Valley Regional Assembly President arĩ Daniel Arap Moi, na ũyũ ũngĩ mariganĩtie nake arĩ Minister wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Africa kana Minister of Pan African Affairs, ũyũ nĩ Bio wa Koinange. Ũngĩ mariganĩtie nake haha arĩ Minister wa maũndũ ma thĩinĩ nĩ Jaramogi Oginga Odinga, na rĩu mũrũgamĩrĩri kana mũramati wa thingira wa iregi hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Mathu nĩwe ũyũ, na President wa KADU Ronald Ngara nĩwe ũrakĩmuona haha marĩ hamwe na Minister wa maũndũ ma riba na motungata mwanya gĩkonyo kĩano, na marĩ mũcemanio-inĩ wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Rware kana mwena wa Nyeri. Tũgĩtigana na icio rĩu ngenda gũkũng'ethania marĩa rĩu maningĩ mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ndĩrenda rĩu tũng'etie nĩ maũndũ marĩkũ mamotetwo rangi na headline yao ĩrauga atĩa. Andĩki a ngathĩti ĩno ya The Standard moete kĩramu kĩa rangi mũtungu, na moya kĩramu kĩa rangi mũtungu makamondereria headline karatathi-inĩ ka white makandĩka why Ruto is cornered. Kĩrĩa gĩtũmĩte Ruto aikio kona-inĩ. Horo ngathĩti ĩno yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ, ingĩ mera mandĩke kana ingĩ matara mandĩke headline ĩrauga Ruto kona-inĩ. Ruto gũthing'ĩrĩrio kona-inĩ. Ruto gwĩkora kona-inĩ. Why Ruto is cornered. Kĩrĩa gĩatũma Ruto akorwo kona-inĩ nĩkĩ ngathĩti ĩno ĩrauga. Ngathĩti ĩno ĩrakiuga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu arĩ njĩra-inĩ iria ciĩragwo ndathiĩ. Ona ngathĩti ĩno by the way no yandĩke atĩrĩrĩ headline ya Gĩkũyũ, Ruto njĩra-inĩ ya ndathiĩ. Ruto njĩra-inĩ ya ndathiĩ. Njĩra ya ndathiĩ nĩ rĩrĩa wĩkoraga ũrigĩtwo ũgũtua itua rĩhana atĩa, rĩrĩa ũkoragwo ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ merĩ makũrigwo ũgũtua itua mwena ũyũ kana ũgũtua itua mwena ũyũ ũngĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu arĩ handũ haceketa uthi kũrĩa ararigwo rĩu nĩ akorwo hihi akĩnyitana na President Uhuru Kenyatta gũtindĩka maũndũ megiĩ BBI, na harĩa aronekanire akunya kaũndũ akiuga atĩ we arĩho gũteithĩria boss yake kũhingia maũndũ kana kũmũteithĩria maũndũ make makinyanĩre. Ningĩ gũkorania atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũthiĩ mwena wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo agĩsupport BBI ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩregwo nĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na makanitha na honge cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ũndũ ũmwe na ateti, athiĩ mwena wa President Uhuru Kenyatta, hihi agũkorwo akĩonekana ta arĩ mũkunyanĩri, tondũ nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka icigo nyingĩ bũrũri-inĩ na kwĩra mũingĩ atĩ BBI no riboti ya BBI ti njega, tondũ maũndũ maingĩ marĩa marĩ BBI matirorete maũndũ megiĩ Wanjukũ. Hihi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũtiganĩria Wanjukũ, ũrĩa Wanjukũ aronaga nĩwe mwĩhoko wake, athiĩ anyitane na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, agũkorwo ha? Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto kumana na maũndũ macio ngathĩti ĩkauga Ruto cornered. Kĩrĩa gĩtũmĩte Ruto ekore haceketa uthi. Na igũrũ ngathĩti ĩno nĩragĩkiuga it's too late to give your views now, Raila tells Muslim. Mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa ODM Raila Odinga aracemania na aithĩramu kana ikundi cia aithĩramu na mũingĩ aithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha mũthenya wa ira, kũrĩa aramerire hatirĩ ihinda rĩa gũkorwo gatiba ĩgĩcenjio, hatirĩ ihinda rĩa gũcenjia gatiba.
gutire kindu kingiongererwo thiini wa gatiba na gutire kindu kingirutwo full stop. Uguo niguo mundu ugwitwo Raila Odinga arikitie gugikiuga. Tugikaingira riu page cia thiini na twingira page cia thiini turakora ndeto ya magegania iri egegetie kinya marigitari. Ndeto egegetie marigitari negie mutumia umwe kuma bururi-ini wa Singapore. Mutumia uyu wa kuma kuria bururi-ini wa Singapore eto Ning Chang kuratuika arakoretwo ari muritu kana ohete mwana akuite mwana arakoretwo ari na nda no agakorwo ni ararorete murimu wa COVID-19. No ndu uramakirie marigitari ni ati kana gakorwo na haha arageire mundu ogwitwo gatire na murimu wa coronavirus. Kuragituika ari na murimu wa coronavirus no kana akagathuthuri karoneka gatire na murimu wa coronavirus. Undu uyu niguo ucungiririe kinya kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi kiuge gitiro ndeto iyo na gikauga atiriri gitire kirathuthuria wega kana nyina ari na murimu wa COVID-19. Mwana uri uri nda no akorwo akihutio ni murimu ucio wa COVID-19. Iyo ni ndeto egetie kinya arigitani thiini wa thi kana ona kugera kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi. Na riu tugithie riu kinya feji ya gatatu ni ati farms apply for corona vaccine rollout permit. Riu kuragituika kambuni ithondekete dawa ya corona ari ni unyitaniri wa kambuni ya kuma America na bururi-ini wa Germany niyo etagwo US biotech giant gikundi gia uthondeki wa dawa bururi-ini wa America gitagwo Pfizer na ire ya Germany etagwo biotech. Riu metereire muthenya wa gatano kiumia-ini giki makorwo makihitukirio kana dawa yao ikorwo ireketie guthuthuria na igakorwo ikihitukio ati no yendio. Riu metereire kiama kiria kiroraga wagiriru wa indo kuria bururi-ini wa America kia US Food and Drug Administration FDA gikorwo gikirora dawa iyo na marauga dawa iyo arikia kuhitukio hatiri undu tanganja. Riu igukorwo igitheremio na kwambiria kuhuthirwo ni andu moja kwa moja. Tugikora kinya feji ya kana turakora ndeto iraturia atiriri kana andu mari ha maroria kiuria maroria where is our cash for COVID desk, carpenters ask. Andu aria maheirwo wira wa guthondeka ndethiki ihinda riri kwina murimu kana kioma gia corona gia COVID-19 nigetha igakorwo ikihuthika hari arutwo riria magacoka cukuru kwa uingi January 4. Riu ni maroria thirikari mbeca ciao iriku cia guthondeka ndethiki. Kuratuika thirikari ni yaruguririe mubango wa bilioni 9 kuria yaheire mafundi mwanya tenda cia gwaka ndethiki cia kuongerwo kuria mathukuru-ini. No gukinyanagia na riu mafundi maya marauga ati mbeca ciao matire marihwo na gwatuikite magukorwo makirihwo ni thirikari gugikinyia Novemba 6 na riu ni mweri wathie guthira gwatuika makurihwo kiumio kia mbere kia mweri uyu no thirikari ndigana kumariha ona 10 na riu marauga ni mathiete hathara nene tondu ni mbeca marakoretwo makombete na thirikari igeria ria korani na thirikari irathie riringite higa na thirikari ikonekana ta ikirite ndoro matukana ta baba ndiraamathikiriria iya wao marauga atiriri mbeca ici ciari cia gukomba thirikari marihe nigetha mahote kuriha thire wene matigagikore handu haceke. Na riu kuma hau tugagithie imwe kwa makinya feji ya gatandatu na uria ngugutariirie munini wa mutongoria wa bururi was Ruto cornered into supporting BBI. Kuratuga kai Ruto ari gukorwo rathinikiririo gusupport BBI na kuragituika aragikiugite maundu mamwe ma maria arendaga ni marakorirwo mageria gucenjio no ndari araruta murugamo kamino wa kuga kana ni agusupport kana ni aguthina mbere gusupport BBI kana aca. Andu makiuga ate kana ataramu aciegi uteti arathiagi uteti makiuga angikorwo uria aronekaniria akiuga ate we ari ni mutaithiria wa president nitakuonekana ni arambeirie gucoka cuba gitina na gwitikira horo wa BBI agikorwo akurumira president no nake akorwo agikimenya ati kuri andu araturite athiurukite na wakimera BBI ti njega ari ni hamwe na makanitha na agikorwo ni akumaruga athi hari president Uhuru Kenyatta go support BBI andu aya mahota kumuona tari trade kana mukunyaniri akimenya ati ni agakorwo akimabatara githurano-ini gia 2022. Kuma hau tugathie kinya feji ya mugwanja turakora riu gikundi kiretwo Linda Katiba. Gikundi giki kiratongorio ni ateti mwanya kana gigatongorio ni andu mari na uge wigatogo ko bururi-ini
arĩ nĩ hamwe nĩ mũndũ ogwĩtwo Martha Karũa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya, angĩ arĩa marĩ nake nĩ mũndũ ogwĩtwo Boniface Mwangi na ningĩ mũndũ ogwĩtwo David Idei, na mararagia mũthenya wa ira, na rĩrĩa mararirie mũthenya wa ira maraugire kũgarũra gatiba kwa ihinda rĩrĩ kũgerera BBI nĩ kwagarara mawatho na kũnyũrũria Wanjikũ, makiuga gatiba ũrĩa bangĩtwo maũndũ marĩa marenda atĩ gatiba ĩgarũrwo nĩ makũguna andũ kĩũmbe. Rĩu atongoria magathi na mbere kũria Mũkenya agakorwo akĩregana na gatiba ĩno na kũmĩgũithia kana kũmĩrũnda o rũcinĩ. Nĩ maugĩte kũhetũkia gatiba ĩno Akenya makaheo mũkana mamenye nĩ magaita maithori thutha-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Karũa nĩ augĩte document ĩno kana gatiba ĩrĩa twĩnayo ya 2010 nĩ document kana nĩ gatiba njega mũno, na rĩrĩa yahetũkirio yakorirwo ĩkĩgathĩrio kinya na atongoria a mabũrũri ma nanja. Koguo arĩa marenda gũthoga gatiba kũgerera BBI nĩ itĩ marenda gwĩthondekera na kwĩguna o kĩũmbe. Gatheti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na arakĩra itheramu atĩ hatirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kuongerera full stop kana koma harĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI, akiuga rĩu chapter icio nĩ ciahingirwo, na akauga mũndũ taiganĩrĩte athiĩ na mbere na kuoya mwena ũrĩa kwenda, no ũkorwo mwena wa yes kana no, ũregane nayo. Akauga kĩu nĩ kĩhoto gĩaku. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu tũrathiĩ rũgano rwa kĩeha mũno, rũgano tũrakora peji ya 12 na rũrũ nĩruo rũgano rwitũ rwa mũico rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha. Woman drowns 2 daughters then commit suicide. Kũragĩtuĩka mũtumia ũmwe nĩ araikirie ciana ciake rũĩ, maracoka marakua marĩ hamwe. Kũragĩtuĩka atĩ mũtumia ũmwe kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nandi araikirie ciana ciake rũĩ rwĩtagwo Kipkaren River, na aretwo Sharon Ole Mutai. Sharon Ole Mutai wa ũkũrũ wa mĩaka 30 araikirie ciana ciake igĩrĩ rũĩ marathiĩ aracikia rũĩ nake ararũga, na kũratuĩka mwana wake ũrĩa mũkũrũ, mũirĩtu ũrĩa wake mũkũrũ nĩ arahotire kũhonokio nĩ andũ tondũ arathire mateng'eretio nĩ maĩ, makuĩtwo nĩ maĩ, arahata ihiga-inĩ, na hata ihiga-inĩ aragĩkorwo nĩ arekire kĩndũ gĩtagwo kũgucio nĩ andũ na maramũhonokia. No rĩu igai rĩa kũhonokia nyina na ciana na mwana ũcio ũngĩ rĩraringa ihiga tondũ kĩndũ gĩtagwo makombe mama nĩ marakuanĩte mũno na marathiĩ mamahatĩte. Ĩia wakwa, ciana itarana na mahĩtia irekorire igĩikio rũĩ na gĩthagathago kĩu kĩraumanire na nyina. Gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩka, tondũ ndeto ĩno ndĩramenyeka gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ gũkorwo ona arekĩte ũguo nĩkĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathageire gũkũ kwa Moses Kanyira TV, na ngwĩraga nĩ ũhũthũ kũnyitana na ithuĩ, na nyendaga gũgũikia mbere tondũ nyendaga ũthiĩ harĩ YouTube yaku. Wathiĩ harĩ YouTube yaku, icon ya YouTube ũthiaga ũkamĩhihinya ĩno, ũkamĩhihinya ũguo icon, ũgacoka ũgathiĩ harĩa ha search, na wathiĩ harĩa ha search ũkandĩka Moses Kanyira TV. Wandĩka Moses Kanyira TV, Moses Kanyira TV ĩgũkũrehera page ĩno Moses Kanyira TV, ũkorwo subscribe, ũrĩ hihinya rĩtwa subscribe nĩgetha ũnyitanage na ithuĩ moja kwa moja, tũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ kana tũkorwo tũgĩkũhang'ĩra mathaa 24. Koguo thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, na ũngĩenda kũmenya tũ live and direct hihinya rĩtwa rĩrĩ kuona haha live, hihinya live. Wahihinya hau live nĩ ũgũtũkora harĩa tũrĩ, na ũgũkora ngathĩti nĩ ithuĩ rĩu tũgĩkũrehera moja kwa moja, na nĩ ithuĩ acio na gũkĩrĩ ũguo nĩ gũtuana ithuĩ acio moja kwa moja, na message yaku ĩrĩa ngwĩraga ũtũme rĩrĩa ndĩrathoma ngathĩti no kinye ndarĩkĩrĩria ngakorwo ngĩthoma message yaku gũtigĩrĩra onawe no igua waiganĩra. Marintia Zurita orauga ũrĩ mĩtambo-inĩ, asante sana Marintia Zurita. Mũndũ ũgwĩtwo William Karoma, Moses Tiunda, asante sana. Salimiana kule Baghdad, asante sana. Esa Gishohe, well tuned, mambo Moses Kanyira, idhio tuichonjo sana. Maina mirara, gaideka Moses Tiunda as always. We are Halham DOD, newega negotwera gotuiga kuo
maundu ma updated gukuiga updated ne wega ni gutuiga updated. Asante sana Maina Mirara au geithanirie mwena ucio wa DOD. Jennifer Wangui Jennifer Wangui nake aragikiuga atiriri Jennifer Wangui arauga ari mitambo-ini muno nidakinya Moses mwana witu no mukuru kwa jenga embakasi gutire thitima twenduma-ini ndumano tukageria kwaria na aramati uhoro wigi utheremia wa Kenya Power nigetha thitima cianyu gukorwo igikinya ni tukwaria nao moja kwa moja. Nidakinya Moses mwana witu no mukuru kwa jenga embakasi gutire thitima twenduma-ini ndumano ni mundu gwitwo Jennifer Wangui ni tuko tukihanga moja kwa moja. Moses Kanyira TV iri haha ni undu waku. Jemaima Kanyige morning Moses following. God bless you. Asante sana Jemaima Mwagere ugati ni raturumira na Ngai aturathime na Ngai akurathime na kuongerere na kwaramirie mihaka. Esther Gishohe huko vipi? Kingdom of Saudi Arabia KSA baridi dio hiyo sasa winter maneno akiugate winter ni abeli ya kole godo wetwa Kingdom of Saudi Arabia KSA hida ria heone rio riu ria winter ni gwara kiuga winter maneno is there ndukama ke gutire undu turaga no gugucoka kuhehuke. Esther Gishohe arauga niwe wekuo na BBI ciake ndio arenda kwira hu. Charles Kihonge Moses mwana wa Kanyira tuko ndani ya mtabo. Asante sana. Plete Baby Girl Michelson onakerauga tune from Kingdom of Saudi Arabia. Asante sana. Esther Gishohe agadina be kuongera nie korone nie ruto igerogama na murugamo wa mbere niguo arakiuga arogame na murugamo wa mbere. Lady alauga thank you Kanyira, asante sana lady. Ken Su alauga thank you Mr. Kanyira, ndirakoigwa loud and clear from Stockholm. Be blessed, asante sana kwa ne Ujerumani, wasalimie sana Ken Su. Lady uthomaga gatheti wega, asante sana. Juga ngumo na ugoci ni cia Ngai tigana cokerera mundu gicokerere Ngai. Athengio muno ni undu wa kunyitana na ithuĩ kwa Moses Kanyira TV. No thuraga channel eno gatiga channel ingĩ nyingĩ ma ugoka kunyitana na ithuĩ nigetha tu support na ithuĩ kwa Moses Kanyira TV tukorwo haha ni undu wa komo support na gukorwo tukinyitana na ithuĩ na inyuĩ hatari na wagagu oro wothe kugo Ngai amurathima. Magi mwero no onawe tukiumagara urauga Chojo Moses asante ni sana. Kashokia gatho ni we wanyitana na Moses Kanyira TV tukangetia marema mote twaragi gatheti-ini kuria twangetia gatheti ya Daily Nation na ninge twacoka twangetia gatheti ya The Standard. Tidia thayo Ngai akurathime. I love you and I miss you. Check me one, I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana na ndaona mudogo wetu Joyce ukiuga ndugagitigo na thutha Joyce aiha Joyce aragikiuga atiriri ni magi mwero no arauga Chojo Moses na ke Joyce arauga tuned. Kensura akiuga Kanyira Stockholm ni ile Sweden Germany. Asante sana ni kunuga Stockholm iko pale Uswidi itakuwa na Githweri Sweden itakuwa na Githweri Uswidi lakini sio Ujerumani kama nilivyosema. Nake Guikia mbere Stockholm ule kule Sweden. Kensura asante sana. William Karama asante sana. Good day and God bless you all. I love you and miss you. I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.